Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe arutwo a thekondarĩ itiganĩte cia mũingĩ, arutwo a yunivasĩtĩ, arutani na andĩkani kũgeria gũtara arutwo arĩa merekeire kũingĩra thukuru-inĩ cia ngathĩ cia igũrũ kothi iria mangĩka magunĩke. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ arutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Mama Ngina maugĩte tekinoronjĩ njerũ nĩ kunderetie mĩeke ya mawĩra ma kĩndũire na ihinda nĩ ikinyu arutwo matwarane na mahinda ũrĩa marathiĩ. Arutwo makĩũrio kũrika ũthundũri-inĩ nĩguo gwetha anja ya mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Wanafunzi sio tu kupata masomo kwa darasa, lakini watumie yale masomo ambayo wamepata kusolve problems kwa society. Hiyo ni kumaanisha kwamba lazima wawe wanafunzi ambao wanafanya ufumbuzi, wanakuwa innovative, wanakuwa creative, wanafunzi ambao wamejiandaa kwa mambo ya baadaye, the future. We are encouraging our students because where we are heading to, our university niche is health and technology and innovation. So that being our niche, we are encouraging our students to go to iTech. That's why we have now currently the breakout sessions. We have SPAS separately with the experts. We have School of Business separate with the experts from the industry. So we have invited several industry partners in this career week. Arutwo arĩa tũranĩire nao makiuga kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩmahingũrĩte maitho na nĩ kĩmahotithĩtie kũgĩa na mwerekera mwega makĩria wa mũtũrĩre. Wengine walikuwa wameshinikizwa na wenzao na pia hata walimu au hata wazazi, lakini kwa siku ya leo tumekuja kupata ujumbe unaofaa. Tumekuja kupata maelekezo na kuwa tujifanyie hatua zetu kutegemea tunachokipenda. My perspective, long time ago I wanted to do law, but with how people are actually talking about how AI, artificial intelligence, can actually replace lawyers, I've diverted to entrepreneurship, so I can also implement ideas and so I can also impact something new right now. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.